Yo, it's a boy. Wĩ mwega mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa Mĩaki na Membe TV, ngwĩraga nĩho mũciĩ wĩigue wĩ mũciĩ. Rĩu mũtungatĩri mwamũre nĩye Mary Lincoln nĩ agĩtuĩka wa kũheo ndũmĩrĩri nĩ content creator kuma kũrĩa TikTok etagwo Elly Liz. Ndũmĩrĩri ĩna ũriku we, agĩthaithana mũno akĩ na ma fans make makĩmũteithia gũkinyĩra Mary Lincoln. Akĩnyitwo nĩ ndũmĩrĩri ĩno atuĩka wa kũmũhe. Ndagĩka citarĩ nyingĩ Mary Lincoln nake agĩtuĩka wa kwamũkĩra na acokia atĩrĩrĩ, to God be the glory, I will continue serving God, nimesikia amen, amen, amen. Nĩ macambĩki marĩa magĩkena mũno gũtigĩra ndũmĩrĩri ĩno ũgĩtigwo ũgĩthikĩrĩria ĩ haha gabere. O ihinda rĩngĩ tũkuonana. Mary Lincoln, Mary Lincoln. Ĩyo nĩ ndũmĩrĩri heirwo nĩ Ngai ũtukũ ngũkinyĩrie. Na rwĩmbo rũu ũinĩte atĩ rĩrĩa gwaciarirwo ciana nyingĩ, no Ngai ndakũrehire thĩ atarĩ na gĩtũmi gĩaku. Ũcũthĩrĩrie kũrĩa tondũ kũrĩa umĩte Miririkoni nĩkuo kũru. Na Ngai angĩgagũkinyia hau. Rwĩmbo rũu wainire rĩ, wainire ũcio nĩ Ngai wagũtungataga e thĩinĩ waku tiwe. Nĩ tondũ Ngai arakwĩra ũririkane rwĩmbo rũu na ndũkarore na thutha na ndũkathikĩrĩrie andũ, ũtungatĩre Ngai nĩ tondũ nĩ Ngai ũgũtũmĩte na nĩ agatũma ũhonokie ciana cianyu na ũhonokie nginya andũ a itũũra rĩanyu. Nĩ tondũ wĩ ndungata ya Ngai na we wĩ mũnabii, na mũnabii rĩ, Ngai amũheaga nginya rũtha rwa kũhonokia nginya nginya rũrĩrĩ nginya ciana ciao. We mũnabii wa Ngai, na tondũ rwĩmbo rũu wainire atĩ hĩndĩ ĩrĩa gwaciarirwo rĩ, gwaciarirwo ciana nyingĩ, nawe wokĩte thĩ Ngai ndakũrehire thĩ atarĩ na gĩtũmi. Ngai arakwĩra ũririkane rwĩmbo rũu, ũguo nĩguo anjarĩirie, miririkani ũnjigue na ũcũthĩrĩrie kũrĩa Ngai akũrutĩte, nĩ tondũ miririkani nĩ ũkũhũrwo na nĩ ũkũigĩrĩrwo igenyo ona nĩ ũgũcambio, no ndũkamakio nĩ mau, mau matigatũma ũrwo nĩ hinya, nĩ tondũ Ngai nĩ akwendete. Miririkani kĩrĩa wĩkĩrĩtwo nĩ Ngai thĩinĩ waku rĩ, ta kĩmenye atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩkĩeheria na gũtirĩ mũndũ ũngĩkũgiria ũtungatĩre Ngai, na wĩra ũrĩa ũhetwo no nginya ũũrute. Miririkani Ngai nĩ akwendete mũno na Ngai ekũrũgama nawe na Ngai egũtũra akũnyitĩte guoko. Miririkani kũrĩa guothe ũrĩthiaga, arĩconorithagia thũ ciaku, we ũgetũrĩra na thayũ na ũgetũrĩra na ikeno, nĩ tondũ Ngai ũrĩa ũgwĩtĩte nĩ Ngai ũnyitaga mũndũ wa mũndũ ũrĩa ũmwendete guoko, agũtũra akũnyitĩte guoko na atũre akũrũagĩrĩra, nĩ tondũ ũhetwo wĩra mũnene wa gũtungatĩra Ngai wĩ mũhuro wa riũa. Ũrute wĩra wa Ngai na Ngai arokũrathima na Ngai arogũtũria. Miririkani nĩ wendetwo nĩ Ngai nĩ tondũ Ngai ena gĩtũmi gĩa gũkũrehe mũhuro wa riũa.